Mũcemanio wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga uroneka ta ũrathingithirie mũthingi wa ngwatanĩro ya NASA. Atongoria aya makioneka gũkorwo na mawoni matiganĩte megiĩ mũcemanio ũcio. Na ũmũthĩ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Kisii, Odinga atarĩria arũmĩrĩri yake kĩrĩa kĩratũmire acemanie na President Uhuru. Tukasema tunataka yale yote ambayo yanafanyika ikwishe hapa. Ile mkono ya kushika Raila na Uhuru ile maana yake ni kusema yale yote maovu yanakwisha hapa. Raila augete utiganu wake ũteti bũrũri-inĩ ũyũ ũtuĩkĩte kĩhumo kĩa rũmena na njũragano, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa arenda ũkinye mũthia. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Kitui atĩtĩrithĩtie NASA no ĩrũgamĩtie na ndĩkũgayũkana. Wakati Raila na Uhuru walishikana mkono, hiyo haikumaanisha kwamba Raila ameingia kwa Jubilee. Bado Raila ni NASA. Kalonzo, Mudavadi, Wetangula, hakuna mahali wanaenda na Raila wako pamoja. Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ni mareganĩte na itua rĩa kĩama kĩa ODM rĩa kwenda kweheria Moses Wetangula ta mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate. It was not a move which has been received well. And that is why some of you have run to the conclusion this is the end of NASA. Atongoria angĩ arĩa nao mekũnyitanĩra na atongoria ya kũndũ gũtiganĩte nĩ marutĩte mawoni mao magĩtũgeria ikinya rĩa Uhuru na Odinga rĩa kuonania ũrũmwe wao. Hata kwenye bunge la Senate mambo imerudi chini, watu sasa wanaongea masuala ya kujenga taifa letu. Atongoria aya mogete marĩ na mwĩhoko na Wetangula na no megũthiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.